kuma gatumbe ga kigumo nginya gatumbe ka moro kuthie gatito ga githunguri nginya gatito ka Nyeri tauni aria hothe ramukira umemerekia wa Inoro TV ni tafarira ya kirirembe ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithwe njitagwo wa Weru wa Nyambura ni kiumia kirari na maundu maingi moteti ririkana imwe cia bara iria cia cikoretwo igitungio a Kenya ni maabitha a borithi no muno makiria biru ya watho wa kigina nirahitukirio riu yetereire president kumikira kirore na maundu macio ni mutukorwo tukirikira na muhwaine wa mothe turi na mubunge wa Nyeri tauni mheshimiwa Duncan Mathenge. Karibu sana mheshimiwa wa Weru. Asante. Ni ngatho. Tuina mubunge wa Githunguri mheshimiwa Gathoni wa Mucomba. Karibu sana. Thank you muno. Na tuina mubunge wa Kigumo mubunge kama wa Munyoro. Karibu sana mheshimiwa. Thank you muno wa Weru. Asante. Kiambiriria gwacio nyingi twambiririe na finance bill mbere ya tuingiriire uteti no rugari waguo. Finance bill ni rahitukire no irahitukire wa Mucomba niramenyire kihituka ndaigure nginya mugicokaniria na speaker nie ndari kuo ndikana niri kwenda gwonjari kani uyu reke twambiririe na muna muheci tondu we ni ndonire mukiamba gucokaniria na speaker akiruta miario ya hanire ta utamenyire watho ukihituka kana ni thoni muno makiria wa Weru wa mbere nyambe ngeithia andu a Githunguri tondu ni kunyuma kiroko na ndimere ni thengiu muno ni kumira kunyitirira umuthi tondu ni ngutumanirwo tharikirwo umuthi ngiruta wira wakwa wa ubunge na andu a Githunguri ria mamenyire ni ndabangirwo na ni ndatumanirwo gutumitwo andu a kibira na andu amwe mekumite nja moka mandeithia thengiu andu a Githunguri ngai amurathime bunge last week ndarikuo Wednesday committee of the whole house kuria tuthiaga kuikara thi tugachambua finance bill kifungo gwa kifungo na tukamivutira na tukamirega na nie ndathiete ni tondu ni ndaregaga ifungo imwe na tuking'ang'ana na andu ku muno imwe ikihituka na imwe ikigwithio riu nie ndetagirira atiriri o ria tutumagirwo messages tukerwo finance bill ikahitukio Rũciũ kana okeri tutumirwo message na tuheo time nigetha maundu maria twatuire committee of the whole house mataipwo masafuo na document iwe sacuratwo ni ndeciragia tukuheo ringi tondu twamivoteire na Wednesday committee of the whole house ndeciragia next Tuesday niguo tukumivote na niguo members ingi mesiragia nie da stokire nyumite mucemanio Githunguri o ya mundu athiaga bunge ngirora order paper ngimicaria ngimiaga kumbe ni kwarutitwo supplementary order paper tutoi nie ndastokire gukinya ndakorire o riri mararikia kuhitukia finance bill. It was very sad. Na MPs aingi matiari bunge by the way yahitukirio ni very few members tondu ni aria metanaga makunyanaga ukatuhitukia giathiri ngoria atiriri angikorwo finance bill yo nama ni ya Wanjikũri tondu tugithondekaga mawatho ni undu wa Wanjikũri niki gigutuma na twihithanire tukihitukia finance bill ndiroga kureka na ndarehire fujo muno bunge gikoni kuririkana ndarehire fujo no arehire fujo muno mheshimiwa Duncan. Yes. Nema yahitukirio na njira cia hitho Weru bunge ri ni nyumba ya mawatho nigetha undu wothe uke bunge wariririo kuri committee ya bunge etagwo House Business Committee iria ikaraga thi igathurima maundu maria makariririo yarikia guthurima ri gukarutwo order paper na order paper iyo ri kuri wabici iri first floor etagwo table office mubunge wothe urabatara order paper athie wabici iyo etia ni aneagwo order paper iyo ri ni ikiragwo website ini ya bunge na tariu ni kamite imwe iria ndi ta kamite ya health yogima iriroga uhoro urigitani clerk witu wa committee ni tumwirite agatuikagiria order paper ruthingo-ini rwa committee ona kungiumira supplementary order paper ni ikiragwo na thiini wa bunge ri haria mubunge aikaraga ri mbere yake hakoragwo na tablet wa mihingura uguo ri ndurabatara mundu uguthie urore muthenya ucio na order paper ri ikoragwo hau na koguo ingikorwo ndinathie wabici ino na ndinathie rurenda-ini
na ndaka haha gĩtĩ-inĩ ndinahingũra rĩ batie kũraumwo thĩinĩ wa mbunge gĩtũmi nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩguo tũkĩandĩkĩirwo niĩ ndwanye ndĩramerire atĩrĩrĩ ndĩrenda mũthure nĩgetha o kĩroko ndokĩra rĩ ngekĩraga kĩo gĩakwa gĩothe maũndũ-inĩ manyu ingĩthiĩ thiĩ cuguri ingĩ ona kana ngorwo ndĩ na ũndũ ngũbangĩte thĩinĩ wa constituency ngĩmenyaga ũcio nĩ mũthenya wa mbunge rĩ ũndũ ũngĩndũgĩrĩra ndĩbatiĩ kũraumu andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa mbunge kana mawatho ma mbunge batiĩ kwĩraumu niĩ mwenyewe ngĩbanga wĩra-inĩ ũrĩa andũ arĩa mathurĩte Mheshimiwa Kamau ũkoretwo kamĩtĩ-inĩ ya kĩgĩna mĩaka ĩrĩ rĩu mbere ya mogarũrũku marĩa marĩ nĩkĩ kĩrathire na mbere ambunge amwe maroiga atĩ rita rĩrĩ nĩ ta gũtararĩ na waragania gwakinya nĩ mũtũrĩre gwĩciria kĩrĩa kĩrekire Waĩrũ tondũ DMM ndangĩtĩkĩra gũkwĩra ũrĩa gũthiaga mbunge rĩrĩ mũtaratara mwarehe bill ĩyo yoka committee of the whole ĩtagwo second reading mũka discuss maũndũ marĩa mũronda angĩkorwo nĩ ũrarĩ na amendments ũrarehete o mũndũ amendments tarĩu ũgĩthiĩ order paper-inĩ ĩyo supplementary order paper nĩ ũkuona kwĩ amendments nyingĩ mũno ciokire na ingĩũria DMM haha nĩ njũĩ ndaciũĩ ciarehirwo nĩ chair na ngwĩciragia nĩ gũkũ kwe haha na ingĩ ikĩrehwo nĩ leader of majority and you see rĩrĩa ciarehwo mbunge thaa icio rĩ andũ nĩ magĩrĩire kũheo kamweke ga gũcirora ta mbunge macithome mamenye nĩkĩ iracenjia kana nĩkĩ kĩracenjetio ningĩ gĩacokio supplementary icio cia kũrehwo at the last minute Waĩrũ rĩu tondũ tũkoretwo mbunge na Gathoni nĩ ranking member tondũ akĩrĩ second term rĩu na ithuĩ nĩ tũmenyete ũngĩonaga supplementary karehwo o hingo kuma na order paper tondũ ũcio nĩguo mũtaratara na rĩu yoraga order paper ũkamenya kĩrĩa gĩgũkoniĩ tarĩu kũngĩkorwo na cira wa macani for example tarĩu kwĩna T-bill ĩngĩkorwo ĩkuona nĩ ũramenya nĩ ĩroka niĩ ndingĩenda gũtĩra mbunge mũthenya ũcio no nginya ngorwo hau tondũ nĩ ĩrekĩrwo no kũngĩkorwo nĩ mũndũ ũrenda kũhĩtũkia kaũndũ atarenda andũ mamenye ĩrĩrehwo at the last minute ũguo we nĩ ũkũrorete order paper rĩngĩ ona watinda mbunge na wona ndĩrĩ hau indo iria irarehwo itirĩ ho ũguo tũ expectaga ithuĩ finance bill ĩno ĩkahĩtũkio kiuma Tuesday because ũrĩa tũmenyerete kũmĩ-discuss igoka mbunge andũ makamĩarĩrĩria mũkamĩthũrima mũgacoka mũgekĩrĩrwo order paper mũkerwo rĩu wakerĩ nĩguo tũkahĩtũkio tondũ ona inyuĩ media nĩkĩo tarĩu mwaka mũthiru mũkoragwo mũkĩmenya finance bill ĩkahĩtũkio mũthenya mũna na mũgatũma andũ anyuothe magoka makarora mũkamenya mũndũ avota atĩa ũyũ iga atĩa o hingo no rita rĩrĩ ĩrahithanirio andũ mamenye ũrĩa kũrathiĩ tũrerwo bill nĩ yahĩtũka tarĩu niĩ Waĩrũ njĩtĩkĩrie nyambe heane rambirambi mũthenya ũcio ndakorirwo ndoima mbunge ngĩthiĩ nĩ tũraũrĩirwo nĩ chairman witũ wa CDF na heane rambirambi kũrĩ family yake na aciari yake na andũ othe mũtumia na ciana na andũ othe akĩumwo ndathiĩte maombolezi ndathiĩte kũu Wednesday hwaĩ-inĩ ndĩ kũu nĩguo ndahũragĩrwo thimũ ngerwo bill ĩrĩa nĩ yahĩtũkio na rĩu nĩ kuga tondũ tũra expect rĩu twathiĩ rũciũ I mean pakerĩ nĩguo tũgathiĩ kwarĩrĩria bill ĩyo na tũmĩhĩtũkie kana tũmĩgũithie Gathoni nĩ ũraugaga ĩrarĩ na mathenya maingĩ nĩ marathingirwo riboti-inĩ ya mũthia ĩrĩa chairman aratemanirie mbunge ngĩoerera mĩario ĩrĩa twarĩ nayo haha last week haha Kĩrĩrĩmbĩ ndoiga Wednesday ndatindire mbunge in fact ndi ũmwe warĩa mahingire mbunge Wednesday na tũhingaga mbunge tũrĩ andũ anini mũno na nĩ ndarũmĩrĩire clause by clause kĩrĩa kĩrathengio kĩrĩa kĩramendwo na nĩ ndeciragia atĩ twamendi maũndũ macio mothe Wednesday rĩ nĩ twacabithagia karatathi kerũ tũheo ta members tũthome rĩngĩ nĩgetha twĩkĩre amendment okorwo nĩ tũrenda gwĩkĩra amendment kana tũgĩthiĩ tũkĩmĩvote kana tũmĩgũithie but that is not what happened kũringana na niĩ rĩ maũndũ marĩa mothe ndoigĩte maranditũhĩra ndĩ ta mũrũgamĩrĩri wa arĩmi andũ a biacara ndĩ ta mũtumia wanathurwo kũrũgamĩrĩra andũ mena special challenges kana andũ mena wathe na maũndũ mangĩ makoniĩ mũtũrĩre wa andũ nginya andũ akũrũ niĩ ndĩronire finance bill ĩyo nĩkĩo yahĩkagwo na ihenya ĩhĩtũkio tondũ kũrĩ maũndũ thirikari ĩtarendaga magarũrĩrwo ũhoro wa excise duty na ũhoro wa VAT ũhoro ũcio gũtirĩ kĩndũ mararoria kĩndũ tu mararorire na ndarĩ kuo tũkĩvoti na ngĩrehe thĩna mũno nĩ gũtigĩrĩra atĩ watho wa gũtigĩrĩra mĩtambo ya KRA nĩ yaheo rũtha kũingagĩra thimũ-inĩ citũ akaunti-inĩ citũ cia bengi kana akaunti-inĩ citũ cia biacara kũmine business secrets and data ĩyo nĩ yavotirwo out unanimously andũ othe makiuga tũtigwĩtĩkĩria KRA ĩkĩrĩrwo watho ũkũgiria watho
ũngĩ wĩkĩrĩtwo no mbunge ĩyo ũrute wĩra wĩtagwo Data Protection Act. Na nĩ wega nyambe njĩrie andũ atĩrĩrĩ, mbunge ĩgĩthondeka watho rĩ, nĩ rĩ principle ĩmwe yugaga ndũngĩthondeka watho mwerũ ku-obscure nĩ gũthiĩka kũrutithia wĩra watho mwanathondeka o inyuĩ. Koguo kĩbungo kĩrĩa niĩ ndonire kĩa thengio harĩ iria ciothe niĩ ndĩrarĩtie na ngoiga ingĩenda ithengio no kĩu tu kĩa kũhe KRA hinya wa gũthomaga information cia andũ a biacara na kumenya mbeca citũ cia account ũrĩa itari. Good. Ona nĩ ũraingĩra no ndenda twambe tunyite ũgeni mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri, mũmbunge wa Moro, Mheshimiwa Kuria Kimani. Karibu sana Mheshimiwa, arafu DMM oerera. Nĩ thengio wa wĩra thĩinĩ wa mbunge watho ũrĩ gũka rĩ ũgĩraga marũngo matatũ. Irũngo rĩa mbere watho ũkaga ũgathomwo, mbunge ĩkamenyithio atĩ watho ũyũ rĩ nĩ wakinya thĩinĩ wa mbunge. No gũthomwo tu nĩ introduction, kuga njĩtagwo Maina wa Mathenge. Kuma hau watho ũcio ũkanengeranwo harĩ kamĩtĩ. Kamĩtĩ nayo ĩkarora watho, ĩgathikĩrĩria mawoni ma mũingĩ, ĩgacoka ĩkarehe riboti thĩinĩ wa mbunge. Nĩgetha riboti ĩyo yarĩrĩrio rĩ, tũkaingĩra irũngo rĩa kerĩ rĩtagwo second reading. Na hau nĩho debate ĩhingũragĩrwo, mũndũ akeyaria mawoni make. No kuma hau rĩ, mahinda marĩa watho ũcio ũhetwo kwarĩrĩrio mathira rĩ, watho ũgatwarwo thitĩnji ya gatatũ. Thitĩnji ya gatatũ kana third reading nĩyo ĩkoragwo na committee of the whole house. Committee ya the whole house, committee ya andũ othe a mbunge, nĩho mũmbunge wothe ũkoragwo na ũndũ akwendaga gũcenjia rĩ, acenjagia. No ndacenjagĩria hau, no nginya andĩkĩre speaker marũa amwĩre niĩ Maina wa Mathenge rĩ, bill ĩno watho ũyũ wa finance bill rĩ, gĩcunjĩ kĩna rĩ nĩ ndĩrenda gũgacenjia. Na marũa macio makahĩtũkio nĩ speaker nĩgetha njĩtĩkĩrio gũka gũcenjia. Ona ndarĩkia kuga nĩ ngwenda gũcenjia rĩ, no nginya ambunge arĩa aingĩ manyite mbaru nĩgetha gũtuĩke atĩ ihoya kana rĩendekithia rĩakwa rĩa kũgarũrĩra ũndũ rĩ nĩ rĩahĩtũka. Ingĩaga kũnyitwo mbaru nĩ ambunge arĩa aingĩ rĩ, wendi wa kwari nĩ wagaga kũhĩtũka. Chairman, yes, karibu sana. Thank you, man. Abunge haha maratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ta ti othe mũnina wa Kamau maratwĩra atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ nĩ ta watho wa kĩgĩna ũrahĩtũkirio ambunge matamenyithĩtio ũrĩa kwagĩrĩire. Kũrathire atĩa? Wa mbere thengi mũno na nĩ ngĩthi mũno kũrĩ athikĩrĩria othe na arori othe Ino TV o kũrĩa guothe marũma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mathũke mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ njuge no nginya ingĩkinya gũkũ nĩguo tũheane ndeto carũrũkũ. Na reke njambe njuge maũndũ merĩ. Wa mbere ũrĩhagwo wĩra mũcara waku nĩ ũndũ wa kũhe andũ mohoro wĩta mwana mohoro. Koguo kuma o mũthenya wokĩra Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday nĩ kũmenya program ya Ino ĩhana atĩa, na ũkamenya mũthenya wa kiumia wakwa kwĩna kĩrĩrĩmbĩ. Ũkĩyũria kĩrĩrĩmbĩ kĩu rĩ, agenda ya kĩrĩrĩmbĩ kĩu gĩakorwo kĩrĩkĩ. Na koguo ona ũguo ithuĩ mũtwandĩkaga wĩra mwĩta wananchi, mũgatũrĩha na mbia cianyu, tũgatũĩka your representative. Tondũ the role of a member of parliament ukaga atĩrĩrĩ, andũ a Moro othe matingĩkinya mbunge. Koguo andũ a Moro maikara keheri makĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũta andũ a Moro rĩ, no tũcagũre ũmwe witũ, ithuĩ tũgĩthiĩ mũgũnda kũhanda waru, kana tũgĩthiĩ gũkama, kana tũgĩthiĩ kũhanda mboco, kana tũtũme ũmwe witũ thĩinĩ wa mbunge ya kĩbũrũri nĩguo arorage maũndũ marĩa maitũ marario thĩinĩ wa mbunge ĩyo. Na koguo wĩra wa mbere wa mũmbunge o wothe nĩ kũmenya kĩndũ maũndũ metagwo merĩ. Wa mbere, what is the order paper? Paper nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndereti yothe ĩkoragwo thĩinĩ wa mbunge
any particular time no nginya ikorwo published nyamũ ĩtagwo order paper ĩrĩa tũtũmagĩrwo ithuothe a day before na yacererwo tũgatũmĩrwo the following morning tũkerwo atĩrĩrĩ ũmũthĩ gĩikaro gitũ kĩa mbunge rĩ twarĩrĩria ũhoro wa bataraitha ũhoro wa 1 2 3 4 na koguo rĩ ti jukumu ya thirikari kana ya mbunge ya gũkwĩra wĩra ũrĩa wandĩkĩtwo kũrutania ũrĩkũ na maũndũ marĩa mothe motagwo thĩinĩ wa mbunge makoragwo me pre-planned na mothe thĩinĩ wa standing order thĩinĩ wa mawatho maitũ makoragwo mena date iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩkĩtwo tondũ ngwĩreke ngwĩre angĩkorwo mbunge kana thirikari no yage kũrũmĩrĩra tarĩki icio watho ũcio no ũtuĩke challenged in court no gũtuĩke atĩrĩrĩ mũtiheane notice njiganu thĩinĩ kwa mbunge na koguo that law is nullified na koguo nĩ gũkwenda gũkũhe assurance mawatho marĩa mothe mahĩtũkĩtio wiki ĩrathirire na marĩa mothe mahĩtũkĩtio thĩinĩ wa mbunge marĩa me watho mũthenya wa ũmũthĩ mothe nĩ mahĩtũkire ikĩro ciothe iria ciagĩrĩirwo thĩinĩ wa watho na korwo he ũmwe ũtakĩrĩ gĩkĩro kĩu nĩguo twaragwo igoti na ũgatuĩka nullified. Mheshimiwa Munyoro tondũ watho nĩ ũrakĩhĩtũkirio he kĩndũ hau kĩrahĩtũkirio gĩkũhihinya Mũkenya ngwĩciria na ũrĩa tũngĩrorania wawerũ ũndũ wa mbere nĩkĩ kĩrahĩtũkirio gĩgũteithia Mũkenya tondũ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa gũteithia andũ arĩa hinyĩrĩrĩku wa mbere nĩ ũramenya nĩ tũreheririe magoti kũrĩ indo iria iroimaga last year nĩ twacenjirie magoti ma matumbĩ na andũ indo iria ciumaga Uganda tũreheria igoti tũroiga rĩu mariũkaga gũtarĩ kũrĩha igoti which means nĩ mĩnyoro yarĩma matumbĩ gũkũ ena thĩna tondũ rĩu matumbĩ ma Kenya marĩkoragwo me na goro gũkĩra mau ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ exemption ici tũreheragia cia zero rating na exemption na kĩndũ kĩhĩngĩcaga andũ mũno tondũ mweheria igoti tarĩu indo iria ithondekaga pharmaceutical products indo iria ithondekaga irio cia ng'ombe na cia ngũkũ mweheria exemption ya raw materials mũgekĩra mweheria zero rating mũgekĩra exemption nĩ kuga mũndũ ũcio igoti rĩrĩa arathiĩ ya kũgĩra gwa KRA VAT ĩrĩa arĩhĩte ndegũcoka kũgĩra so what that in essence means mekuongerera cost ĩyo ĩtwaragĩrwo the end user which is the mũrĩmi na ndĩroiga ũguo tondũ gwĩ kĩndũ twathondekire gĩtagwo the national tax policy na ndĩna maciama nĩ ũkwĩra haha onake nĩ njũĩ ndetĩkĩtie atĩ nĩ tũrarũmĩrĩra watho ũcio national tax policy ya bũrũri ũyũ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩreana policy iria igũthondekwo tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha wĩra wa igoti tondũ wagĩrĩire gũkorwo gĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ predictable tũkamenya igoti rĩrĩ ta rĩu nĩ ũngĩnjĩra ndarehe kĩganda gũkũ nĩ ũkũhe relief ya say ndikũrĩha magoti mĩaka ĩrĩ njoke nyambĩrĩrie gwaka twathiĩ ningĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũgacenjia igoti rĩu ũkoiga rĩu nĩ ndĩrĩhaga which has been a problem so ndĩroiga atĩrĩrĩ tũtingĩthiĩ tuge nĩ tũracenjirie magoti last year tũkiuga nĩ tũrateithia arĩmi nĩ tũrateithia andũ aitũ ningĩ mwaka ũyũ tũgoka tũkagarũra tax amendments bill gandike chairman December nĩ twacenjirie magoti maingĩ mũno marĩa marĩ finance bill ile arĩa yure Kenya chairman mani majority akiuga nĩ magoti maingĩ marĩ finance bill ya last year nĩ mahĩtũkire mokire me tax amendments na kwĩ maũndũ maingĩ twacenjetie na ndĩronete ningĩ finance bill nĩ ĩgeria kũgarũra o mĩeri ĩtatũ tu na mĩeri ĩna tũgacenjia na nĩkĩo ndĩroiga maũndũ marĩa tũngĩrerwo thaa ici rĩ nĩkĩ kĩrateithia Mũkenya finance bill ĩrĩa nĩ ĩrateithirie mũndũ wa kawaida nakĩ tondũ rĩu hau nĩho tũrĩ Chairman reke tũnyitithanie na concerns cia wa Mũcomba na tondũ wĩ haha rĩ ũcicokie ciothe na nganjĩre ciothe Akenya mena cio na watho wa kĩgĩna ndarĩ kuo mbunge mũndũ wa Nyambura tukigeria kugweta ũhoro wa matumbĩ na matumbĩ nĩ ndoigĩte haha last Sunday na Mheshimiwa Kuria ndakĩrĩ haha ngiuga ndĩna guoya mũno nĩ tondũ wona twahĩtũkia finance bill ũguo ĩrahĩtũkirio matumbĩ ma Uganda na Tanzania megũkorwo mena raithi gũkĩra matumbĩ ma andũ akwa kũrĩa thĩ kana Wangigĩ na ithuĩ tũrĩ arĩmi a matumbĩ na ngĩaria ũhoro wa matumbĩ ndĩraria ũhoro wa itũngũrũ iria irĩmagwo na gũkũ like Lumuruti matumbĩ marĩa I mean itũngũrũ iria cia red onions na no ndonire waru hau rĩu tũngĩtĩkĩria indo icio ciumage Uganda rĩ na nĩ ũyũ Uganda kana Tanzania bataraitha yao ĩ raithi gũkĩra ya gũkũ rĩ tũcoke nĩ ũyũ wega nginya indo ciao cia kũrĩma ciĩ raithi rĩ tũcoke tũtuĩke rĩu atĩ ithuĩ nĩ twametĩkĩria marehage rĩ ithe matigwo kĩjamu torĩa majamire mwaka wa 20 okorwo no ũririkane mwaka wa 2016 Kiambu county kwa Ngigĩ thoko
kwari na mirurungano na thika itathiraga arĩmi a matumbĩ makidemonstrate nĩ ũndũ wa kũbũlandirwo matumbĩ ma Uganda rĩu tondũ kuria wakĩmania haha rĩ no nyende atwĩre atĩrĩrĩ justification kana kĩiguithio kĩrĩa tũheire kũrĩa bunge niĩ gĩtiangenirie tondũ oigire atĩrĩrĩ ne haha atĩ marekire ithabu marona Kenya kwĩna ũnyihu wa matumbĩ atĩ arĩmi a Kenya matirarĩma matumbĩ ma kũigana koguo nikio marenda metĩkĩrie turehagirwo matumbĩ kuma Uganda na Tanzania atĩ nigetha thoko itu stabilize na tondũ haha rĩ no nyenda twire kana ũcio nĩ ũhoro wa ma no korwo nĩ ũhoro wa ma gĩtwire atĩrĩrĩ shortage ĩrĩa twĩnayo rĩ ĩigana atĩa nigetha niĩ ngĩcoke gĩthũngũri promote arĩmi akwa makĩrĩme matumbĩ tukĩgunie thoko nĩ njĩrĩgĩte kũigua advisor wa thirikari akĩaria oro ũguo wĩtagwo Moses Kuria rĩrĩa rĩgĩte gwĩtwo Citizen TV oigire o ũguo akiuga atĩ Kenya tũtingĩigania matumbĩ marĩa maciarithagio nĩ arĩmi a gũkũ nikio tũretĩkĩria andũ marute matumbĩ Tanzania iyo nĩ mĩario ya gũkenjeri kana kũnyũrũria arĩmi aitũ ndamenya nĩ arĩmi aigana maheanaga matumbĩ burĩ magakũgũrwo thoko marĩa mweshimwa rĩrĩa ndĩme tũrũgĩ itha no tũgĩcoka rĩu nĩ inyuĩ mũgũcokia ciũria iria ciatemanio haha nĩ Gathoni na Kamau tũkwamba gũikiria ihinda rĩtarĩ kũraya tũracokereria na ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩria. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ni uretha thukuru munene na mwega makiria Ukathika Institute of Business Studies omuthi ukothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhi. Gũkũ Tips College ni makiria ya kothi. Gũkũ nĩkuo ũgaceru ũcemanagia na mĩeke. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, the highway to future success. Murega, jitagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka gũkũ Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda gũkũ gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete gũkũ gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana Rwai, kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Kambuni hũrani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa East and Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra headquarter nene mũno nĩyo The Giant Showroom haha Kimbo Ruiru Thika Super Highway nyujure wa Nibs sofa sets cia kĩmataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers just to mention but a few na thogora mũrũmbũiye na wagũra twakũrehera hakuja nyere twerorengo na Naikuru twe section 58 thimone 0716335555 kana 0709668700. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, ndetere kawaida. Ai, tako kwengi tiga ikithie njenga akora tikavagara tigo thoni ucio ikare ngimana saba siene kavagara atene
aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mũrioma nayo cabati. Cabaci guthakara ngima nayo. Omera, sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, etia kabagara. Ohoro mwega leo nĩ mũkinyu na gũkũ kwama wega twĩna mĩgũnda mĩerũ Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahin, Kitengela na Matu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 1,100 balance ũkarĩha na mwaka na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩtũthiĩ irĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Good. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Ndĩrona ndũmĩrĩri cianyu ciothe. Chairman, onjoria a nyama kĩma na agĩkomba mũroiga atĩ gĩathĩ kĩ ũmũthĩ nĩwe nao magwetereire mũno. Mbere ya tũkĩte gwĩciũria icio ciũrio nĩ Aishmua Demem. Nĩkĩ kĩ haha kĩrahĩtũkirwo kĩgũteithia Mũkenya? Wa mbere nĩ atĩ Wawerũ gũtirĩ igoti rĩerũ rĩrĩ thĩinĩ wa finance bill mwaka ũyũ. Njĩra ĩrĩa Mũkenya agũteithĩka nayo tiga kwaga kuongererwo magoti merũ rĩ nĩ gũthinga marima marĩa igoti rĩrĩa rĩrakoragwo rĩũnganĩtio rĩ rĩroragĩra. Njĩra ĩmwe rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo gũcokia igoti rĩa VAT. Ugakora na ngũheana ngerekano ya kĩganda kĩa mũgate nĩ gĩthondekaga nĩ kĩhũthĩraga cukari. No mwendia wa kĩganda kĩa mũgate arĩkia kũgũra cukari rĩ ona rĩrĩa gũtarĩ cukari etĩkĩrio gwĩtia cukari kuma nja rĩ wakinya gũkũ rĩ gũtirarĩ njĩra ya gwĩkĩra gũtirĩ njĩra ya kuhakikisha atĩ cukari ũcio wothe rĩ wahũthĩka gũthondeka mĩgate. Na tondũ nĩ twagĩte nĩ kũnyihĩte wĩhokeku bũrũri-inĩ hakuhĩ kona ciothe. Rĩu ũgakora atĩ nĩ ndĩretirie kĩndũ ndĩretĩkĩrio gĩtarĩ na igoti gĩũke gĩtarĩ na igoti kana igoti rĩu rĩa VAT rĩkorwo rĩrĩ zero, no ndakinya kũhũthĩra ngaga ũigũrĩrĩki wa gũkĩhũthĩra na wĩra ũrĩa ndĩraugĩte ngũhũthĩra. Ngahũthĩra gacĩra ka ngungo gĩkoima. No ngĩũka gũkĩrĩimũ gũcokerio igoti rĩ ona kĩrĩa ndakungirie rĩ ngeteria ho. Na koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũthinga marima. Na koguo gwatuĩka atĩrĩrĩ angĩkorwo kĩndũ gĩkĩ ũrahũthĩkaga ũgĩtia cukari ũrarĩ ũtarĩ na igoti rĩ rĩu mũgate kana kĩrĩa ũgathondeka harĩa mũico rĩ ona kĩo gĩathiĩ rĩ thoko rĩ gĩtigakorwo na VAT. Koguo VAT rĩ tũmĩrore ũhoro wa kĩndũ kĩretagwo input. VAT ya kĩrĩa ũrahũthĩra na VAT ya kĩrĩa ũrathondeka kĩendio. Chairman. Ruto nĩwe mũgogo ũyũ ũkuĩte rĩ. Njambe gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta thĩinĩ wa ndethi ũmũthĩ. Na njambe njeherie maheni marĩa
aria marĩtie mbere yakwa marĩtie ũhoro wamo. Bill ĩyo tondũ nĩ ndĩmĩũĩ like the back of my hands. Hatirĩ handũ bill ĩyo ona ĩragwetire ũhoro itũngũrũ. Na mheshimiwa Gathe tũkwaragia nake twĩ break. Ngamaru mahĩtia make okaga mbunge tũkĩrĩkia. Hatirĩ handũ ona njokere bill ya finance bill ya 2025 gũtirĩ handũ ona ĩragwetaga ũhoro wa gĩtũngũrũ. That was nowhere in the bill. Na gĩkorwo nĩ aramenya harĩa ĩrarĩ no arute evidence auge kĩrĩa gĩpeng'ere kĩigana thĩinĩ wa bill ĩyo. No ũrĩa arageria kuga rĩ nĩ ndeti yarĩ ho gabere, na ndeti yarĩ horo ya kĩndũ gĩtaga table eggs na matumbĩ ma kũrĩo. Na ndĩrauga ũguo ndĩ ta mũrĩmi wa matumbĩ, ndĩ ta mũrĩmi wa ngũkũ. Ũngĩrikana ihinda ta rĩrĩ last year nĩ ngũkũ ciakwa ciacinirwo. Koguo Kenya nĩ moĩ ndĩ mũrĩmi wa ngũkũ. Na koguo ndigwĩciria no ngorwo ndĩ ndereti-inĩ o yothe ĩrĩa ĩkorwo nĩ ĩrahinyĩrĩria mũrĩmi wa ngũkũ. Koguo ũhoro wa matumbĩ, it is a discussion we should not have because there was never a conversation about eggs in the finance bill of 2025. Ũcio na mbere. Na ũhoro wa kerĩ, DMM nĩ ũtawĩra mwega wa ku-explain ũhoro wa zero na exempt. Na reke ngerie tondũ nĩ wauga andũ a Nyamaki metereire mũno kũigua ndereti ĩno. Magoti marĩa marĩhagwo thĩinĩ wa any business makoragwo magoti maita mana mainly. He kĩndũ gĩtagwo VAT, value added tax. He igoti rĩngĩ gĩtagwo excess duty. He igoti rĩngĩ gĩtagwo income tax. Income tax nĩ tũrĩhagwo either we wandĩkĩtwo ũrĩha pay as you earn na wĩta kambuni ũkarĩha corporation tax. Kana wathiĩ ũruta wĩra wa consultancy ũkarĩha withholding tax, but yothe ĩtagwo income tax. He igoti rĩngĩ gĩtagwo miscellaneous and levies, Miscellaneous and Levies Act. Ũrĩhaga wa import kĩndũ ũrĩhaga either IDF kana RDL. IDF ni import declaration fee kana RDL ni railway development levy. Macio nĩ magoti marĩa ũrĩhaga thĩinĩ wa import. But magoti marĩa mothe ũrĩhaga thĩinĩ wa VAT, so value added tax, gũkoragwo na regime maita matatũ. Ya mbere ĩtagwo zero rate. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa ũrathondeka rĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri that gũtirĩ igoti rĩongagĩrĩrwo thĩinĩ warĩo warĩkia gũthondeka, but kana atĩrĩrĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtio onawe angĩkorwo he igoti warĩhĩte gũthondeka kĩndũ gĩkĩ ũrutanie magoti macio nĩguo ĩkorwo atĩ these products should be as cheap as possible. Nĩ gũkorwo atĩ product ũrathondeka rĩ ĩkorwo ĩna thogora wa thĩ ũrĩa gũngĩhotekana nĩguo tũkeheria magoti mothe ma final product na magoti mothe ma raw material. Kĩndũ gĩothe kĩendagio gĩthondekwo thĩinĩ wa regime ĩyo nĩ gĩtagwo zero rate VAT. Na irio ciĩtagwo thĩinĩ wa zero rate ũngĩ thĩinĩ wa mawatho maitũ rĩ ũkora kĩndũ gĩtagwo second schedule. Nĩ ũkora kĩndũ ta iria, mũgate, na irio icio tũthondekaga cia export, tondũ irio iria gũkũ cia gũthiĩ kwendia mabũrũri mangĩ rĩ tũrenda cikorwo ciĩta minimum cost so much nĩguo ĩgĩthiĩ kwendio bũrũri ũngĩ rĩ igakinya na bei igakorwo ĩngĩhoteka kwendekana bũrũri ũcio. Kĩu kĩngĩ tugaga twĩtagwo exempt. Nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩa bata, yes, koguo tũtikũongerera igoti tondũ value nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo karamu gaka ndahũthĩra igana rĩmwe gũgathondeka rĩ, haya tũkongerera 16% gũkendia. Koguo ngĩkwenderia karamu gaka rĩ ndakwenderia igana rĩ igana nĩ rikavĩte cost yakwa yothe, no ngongerera 16% ya thirikari nĩguo thirikari ihote kuona igoti. Haya koguo angĩkorwo ĩno nĩ VAT exempt ndĩ na 16%, no ndigwĩtĩkĩrio kũruta magoti marĩa ndĩhĩte gũproduce karamu gaka. Okorwo nĩ gwĩtambia na igoti thĩinĩ wa inki ĩyo kana thima ĩrĩa ĩtagwo exempt. Na nĩho
Mheshimiwa Dima kuga atiriri ha ni ulibuke ko hena abuse tondu ringi ri rangi ucio ngurire ri ono kuma na igoti ri gathiga gaklimi igoti rinene gukira uria huthirire kugatwika abuse naguo niguo kore gihoro agio na VAT number 3 ni ire ina vatable gathorega kara mwa kana ciringi gana rimwe ngongerera 16% ya igoti niguo kara mwa kauma 116 no 16 shillings ri cigathe thini wa igoti maundu maria me zero rated thina wa bũrũri wa Kenya nigwenda akenya mathikirie muno ha na ujithikire ndeke mwe jerethe haya maundu maria tura make sure ati thini wa whether turahetũkire last week they remain zero rated maria manufaa muno kuria Kenya. One of them ni packaging materials cia macani na kahua. Gitumi kiria kirina gitumite arimi a macani na kahua maka kuona the correct value thini wa nyamu iria marendia. No cio ni watho ria turongereire thini wa twataka committee of the whole tondu murimu wa macani na ni ndiu muno horo wa macani guthoma ndirathoma tondu moro gutirike macani. Haya macani maya make thari Mheshimiwa Munyoro ajiraga kwao itolitago Kagari kuguothe Kagari the Pacific village you mentioned they have the best tea. Kasarage ajiraga macani mari makoragwo mega few thini wa bũrũri wa Kenya macani ma Kasarage no Kasarage magetha macani mao makomithia magathia magekirwo ikonia magatuika exported in what you call as raw material niki tondu cost ya go package cai ucio ucoke wendio bei ya goro is very high. Macani macio magathi Sri Lanka magathi Dubai magathi Egypt magekirwo to tea bags ini kana tuka package ini magicoka guku ri macani maria maendagio kilo mbeca cigana ona ri magoka makendio 1000% more than it was so uri turekire ni wa bill wino ni ku make sure atiriri ati packaging materials cia go package tea ni zero rated niguo we become the cheapest in the region niguo uri uragura macani macio a magetha na mathia ri agakorwo ena latitude ya the best in the world ya kuma package guku macani magithie kwendio Dubai kana Ruraya kana kure cia nyuago muno England makandiko made in Kasarage. Thank you. No Ramona Chairman. Na mwe ihinda riu nigetha acokie na ni twataukirwo riu ni guthie gwiciria gwenda gukugweta hanini maundu mau agweta wa mbere ni wega muno gwika uguo ni etagwo craft paper na twageretie kugeria muno last year maratathi mau matuike zero rated na ikio gwetire kindu gitagwo national tax policy tondu tuingiraga bunge tugacenjia watho umuthi ningi tugithie mieri 6 igithira tugoka tugacenjia ringi riu watho ucio no ukorwo ningi next year ugakorwo gicenjio he kindu DMM agwetirie uhoro wa ku make sure ni massive loopholes na nie tondu ndirari committee ya finance ni njui ni twageretie muno no ngirora mbeca iria irathiite gwitio claims last year irari bilioni 510 mwaka ucio ungi ciari bilioni 390 ndireciria maundu maria thirikari yagire gukwe concentrate muno tikugeria guthondeka mawatho tondu tariu to exempt magoti no horo ucio ni ukutiga confused ni confusing tondu to exempt magoti kuma zero rated kuri indo iria irathondeka irio cia mahiu hihi tweherie uhoro wa solar na electric bikes twari na proposal ya kuga ati ningi citume zero rated to exempt no indo iguthie na mbere kugia goro na indo ciagia goro ndukuga ni mundu wateithia uguteithia mundu in the sense that mwena uyu ni uroiga ni uraika uu no mwena uyu ngi indo ni iragia goro ingienda kugweta loopholes iria ciku agiko VAT refunds no ciongerereke na bilioni 100 over a year there is a problem na thina ucio ndungininwo ni finance bill notoria chia KK yoiga finance bill roraga magoti mana income tax excise tax VAT na tax procedures act na miscellaneous levies ndiri kindu kingiroraga no ni kuonania kwina ukora no ukora ucio ri ndwininwo ni finance bill na niguo hitu twagirire kwirwo ni thirikari makinya maria turoya nigetha to make sure mbeca iria irora cirorira haha na tugucicokia mwena uyu. Good. Mheshimiwa Gathoni na ndirona onjoria makiria anya kima makiuria atiriri
tondu ni kaundu gakoretwo gakirehwo mbere ya nginya kamiti ya kigina hindi ciothe andu maraheana mawoni ma watho wa kigina niki kiragiria andu thirikari na atongoria matacukie makinya ma kugathika watho umwe uria uguikara kwa ihinda iraya handu ha guikara na uria turacenjia o mwaka ugatuma environment ya kuruta biashara ikorwo unpredictable noguo andu onjoria aigithia makora. Actually ndina kiha muno muthi tondu ngirora report ya andu aya metagwo Federation of Kenya Employers report yao ya 2024 financial year no umake ni kambuni cigana cibutanite ihoretie macini irarumaga ikabuta andu aria mararutagira wira raini icio ni kambuni cigana iheanite notithi ni irathama ni undu wa gukoragwo na regime ya igoti mwaka uyu turoiga uu ona tutaninite mwaka ni twagarura itanamba guthie uhoro-ini wigie unpredictability reke nyambe njoke he mweshimi uria murata wakwa wa Moro no nyende arore kamera ino nama tondu muthi ni sadi atwiri atiriri tondu igane kuri andu mararia maheni 2023 ndari haha finance bill ngimirega ni undu wa igoti riria riekiritwo ria 25% excess duty na tondu ni yahitukirio ri na 25% excess duty igikirwo nigetha matumbi ma Tanzania na Uganda matige gukaga ri na tugicoka tukiona kwina memo cia cenjanagio cia minister wa trade wa Tanzania na Uganda magi complainira Kenya ni undu wa 25% iyo ri mamithengirie ri okoro matina mithengia mwaka uyu no njoke kereke abotiga hanini ni ndina ko interrupt my brother koguo reke ndahoya na gitio reke nyambendikie ithu ni tuwe na turi andu ogi ni tuwe ni kuri andu mena biashara nene muno cia matumbi riria mamenyire biashara ya matumbi guku Kenya ni ya haragana ni undu wa kuremwo ni control cost of production irio cia mahiu magithamia biashara ciao magitwara Tanzania na riu ni wacio maraciarithia matumbi maingi muno millions and millions of eggs in Tanzania and Uganda na marenda riu mathengerio mihinga nigetha marehe matumbi macio mao guku tondu mathire ku tondu kwina raithi kurima na ni tuwe koguo riria andu aya marabanga finance bill amwe itu turi ugi ni tumenyaga ni ata turamenya ni ata turoiga muheshimiwa kuria wake maniga ni murimi wa nguku na ni gitio kinene wi murimi wa nguku muheshimiwa ndirenda wiri andu atiriri haha tondu ni muroigire ni mwathengia igoti ria raw material iria tugiraga Malawi, Zambia, Tanzania na Uganda tugiraga cotton cake, sunflower cake, tukagira kanora, tukagira indo icio ciothe tutukanagia nigetha irio cia mahiu ithondekwo ri tondu ni muraigire ni mwathengia igoti nigetha indo icio ciukage ri muracoka muratwira ni murenda turihe VAT ri ni gututeithia muratuteithia kana ni gutunyihinya abotige ndirikitie muheshimiwa igatiriri arimia macani na kahua ni aramathengeirie igoti ria craft paper karatathi karia gathondekaga carton cia kwendia macani na kahua gekitwo value addition for record na nireke ngwire njarĩtie ũhoro wa macani na thiĩte nginya gĩthomo kĩa packaging for record nigetha kabagiti karia ka Kericho Gold kana ga Ketepa kagwe metha-inĩ gaku ri uhingũre nigetha urute gatibagi wikire cai-inĩ ri gakorwo na maratathi mau matano ni karatathi kariku gaka aratinda agitwanirira guku TV-inĩ ni arathengirie igoti karatathi gaka kaiguru ri gaka kohaga macani ri ni arathengirie igoti na twire getagwo atia karatathi gaka gacunjuraga karurigi-inĩ ga tibagi ri kanyo nyitaga ũguo gakorwo na ga stapler ri ni arathengirie igoti. You see, andu aya maroka gutuhinga maitho gutwira gutire igoti riongereirwo muthuri uyu ni yagia oiga gutire igoti riongereirwo muheshimiwa kurie haha ni atwiri atiriri okorwo gutire igoti riongereirwo ri ndawa ri iria ciumaga nja ya bururi cie packed cigoka ikendio pharmacy haria haituruiro na haria haitu githunguri ri tondu ni marekire ura marekire na marahituke finance na ihenya ri finance bill ri ndawa ri cia mundu wina pharmacy uratwirorera ndagikeno na chemist biashara ri ni guthi iguru kana ni kugwa o uguo tu demem to chairman ndirona kihia tondu wariri ngwetu umwe tu tuthi hari we waweru finance bill ya mwaka uria iria president aragire gusaini ri o andu turi nao haha ri na angĩ tutari nao ri merire andu kuri na igoti ria mburi
kũrĩ na igoti rĩa waru, kũrĩ na igoti rĩa mĩgũnda. Na Munyoro nĩ auga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marĩ finance bill ĩyo rĩ nĩ mahĩtũkirio December nĩ mbunge, tondũ nĩ mahĩtũkirio na nĩ marutithĩtio wĩra mĩeri 6 rĩ, no ũrĩhĩtio igoti rĩa mbũri, no ũrĩhĩtio igoti rĩa waru, no ũrĩhĩtio igoti rĩa mĩgũnda. Na ndĩkuo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Wawerũ, ũhoro wa maheni rĩ, ithuĩ ateti rĩ, ona tũkĩranaga tũrore TV ĩrĩa rĩ, tũrahenania haha tũtegũconoka, thamiri citũ rĩ itegũtũthĩnia ona hanini, nĩgetha twĩtũgĩrie na twĩyambatĩrie ũteti-inĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ. Na ndĩraria ũguo mĩena yothe, harĩ Mũkenya wothe, atĩ andũ aitũ rekei ndĩmũthaithe, bũrũri ũyũ witũ rĩ tũtigetĩkĩre ũtuĩke ũgũtongorio na kwaragia ndeto cia maheni, ndeto nuthu ma na propaganda. Mheshimiwa Gathoni ndingĩenda kũmbicana nake tondũ ndikwenda gũthiĩ hau arenda tũthiĩ, no nĩ ngwenda korwa TV ĩno na ndĩmwĩre ma. Wa mbere, thĩinĩ wa finance bill ĩrĩa yarĩ kuo nĩ tũrahĩtũkirie, hatirĩ handũ ona hamwe harahutia ũhoro wa ndawa. Koguo akĩaria ũhoro wa atĩ bei ya ndawa, ngwĩciria nĩ ndawa hihi aranyuĩte iria ararĩ ũhoro wacio, ti ũhoro wa ndawa ciothe irarĩ thĩinĩ wa finance bill, either iratembũrwo thĩinĩ wa mbunge kana tũrahĩtũkirie, number 1. Number 2, na nĩ challenge ũhoro mwega ũhoro wa matumbĩ. Proposal ya last year, na Mheshimiwa Gathoni wa gũka kũrĩ niĩ harĩ njikaraga thĩinĩ wa mbunge, tondũ harĩ ikaraga hau next kũrĩ niĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa matumbĩ rĩ is very vital, na ngĩmwĩra ukiuga vital rĩ ni personal, tondũ ndĩ mũrĩmi wa ngũkũ. Tukĩaria ũhoro wa definition ya matumbĩ maita maigana, kĩndũ gĩtagwo table eggs nĩ matumbĩ marĩa tũrĩaga, na matumbĩ marĩa maciarithagio kĩrĩa tũcui. Na tũkĩrĩkana nake atĩrĩrĩ, na nĩwe wanjĩrire tũkĩrĩkana ona arĩ na amendment na ndamwĩra akĩnjĩra sawa, akorwo nĩ ũguo rĩ na ngũgwĩtĩkia tũgũthiĩ na mbere. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, proposal yarĩ atĩrĩrĩ, kũgiria matumbĩ kuma Uganda moke thĩinĩ wa Kenya. Haya, no tũkĩrĩkana atĩrĩrĩ, thĩinĩ ũrĩa twĩ naguo, na nĩ hĩndĩ ĩyo atĩ matumbĩ marĩa mokaga magaciarithanio marĩa twĩtaga hatching eggs, we call them hatch eggs na table eggs, atĩ tũtiarĩ na enough supply ya hatching eggs, matumbĩ marĩa maciarithanagio nĩguo makauma gacui, no twĩ na enough table eggs. Koguo tũgĩcenjia watho hĩndĩ ĩyo twĩ nake, tũkĩrĩkana atĩrĩrĩ, matumbĩ marĩa twĩ namo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ma kũrĩo rĩ they're enough. Koguo tũgĩkĩra excess duty ya marĩa mararehwo, nĩguo actually ũrĩa rauga rĩ, what we did is the opposite, tondũ twekĩrire excise duty ya table eggs, nĩguo matumbĩ marĩa mauga Uganda na Tanzania rĩ makorwo me more expensive gũkĩra marĩa tũrakora thĩinĩ wa Kenya, nĩguo niĩ nawe arĩa tũrarĩma matumbĩ rĩ tũgakorwo matumbĩ maitũ nĩmahota gũtuĩka me competitive thĩinĩ wa Kenyan market. Ngĩigua ũrĩa rauga rĩ, I feel pain, tondũ ngĩona mũndũ akĩhenania open, nĩ akĩmenyaga nĩ arahenania rĩ, it's very sad. Haya, ũhoro ũcio ũhoro wa animal feeds. Animal feeds, what we did in animal feeds, and it is there. No hũthĩre any such document you can. Ũrĩa twĩkĩre animal feeds tũramĩkire to be zero rated. Those nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũra manufacture animal feeds, kana nĩ konari, kana nĩ all those raw materials cia animal feeds, they are now zero rated. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ngĩthondeka feeds ciakwa cia ngũkũ kana cia ng'ombe kana ciria rĩngĩ, nĩ ngũhota gũ claim input VAT ĩrĩa ndĩrekĩra nĩ ũndũ wa production ya raw materials. Consequently,
nä kå maanisha atä cost ya ya kiria ya animal feeds nä ĩkorwo ĩ nyinyi gũkĩra ũrĩa ĩrarĩ tũkia watho ũyũ ya mũico tu ũhoro wa packaging materials ũrĩa ndatuĩka challenge ũhoro wa kahũa na macani haya nĩ ũndũ wa kwagwĩ tondũ ũguo mheshimiwa uga nĩ atĩrĩrĩ packaging ya cai kana macani rĩ ĩna element nyingĩ hena karatathi kanja hena karatathi karĩa kangĩ kahũraga tea bag hena karũrigi kau hena karatathi kau ka igũrũ gatangi kau so there are very many hena elements nyingĩ craft paper hena mĩciĩtagwo virgin paper na virgin paper there are so many of them rĩu nĩguo kũ make sure nĩ twa safeguard the entire value addition ya kahũa na macani tũrekĩrire karaira tũrauga atĩrĩrĩ we are regulating all raw materials used for manufacture packaging materials for coffee and tea nĩ kuga rĩu materials icio ciothe nĩ tũragwetire specifically iria cina what you call it HS code no tũcoka tũrekĩra itha atĩrĩrĩ ona iria ingĩ itarĩ thĩinĩ wa HS code they're not related. Thank you. No, Chairman, I think wawerũ harĩ ũndũ ngwenda kuga DMM oiga ũhoro wa ũrĩa andũ maragia na ũrĩa andũ mararia na nĩ wega ona ithuĩ twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ rĩrĩa tuaria for example finance bill ĩno ĩrateithia atĩa nĩ wega kuga maũndũ specific tũgatiga kuga atĩrĩrĩ hĩ nĩ ĩreka tu no nyende kuga finance bill ĩtũire kuo na kĩrĩa gĩkoretwo twĩna thĩna mũno kuma rĩrĩa thirikari ĩno twaingĩrire nĩ atĩ finance bill ĩrarehagwo tarĩ kĩndũ gĩa gũcaria mbeca nyingĩ mũno atĩ mbeca iria tũratangĩte na finance bill tũgũcenjia magoti maingĩ mũno kinya mamwe makarehwo matagĩrĩirwo gũkorwo makĩrehwo finance bill makageria kũreherwo kũi na ngwĩciria Chano aririkane even last year kwĩ magoti marehetwo moke macenjio mongerere igoti no matiagĩrĩirwo gũkorwo finance bill tondũ finance bill nĩ specific na nĩ magoti mau ngwĩrire ũguo niĩ position yakwa ĩgũkorwo atĩ finance bill nĩ yũkaga ũrĩa yũkaga tene ĩna yũkaga gũthondeka gwĩtagwo cleaning up mawatho ta rĩu thikũ cigana nĩ tũroigaga ta rĩu VAT refund for example nĩ thikũ na ite mũkaiga nĩ igũkinya 120 kũringana na kĩna mau nĩmo mawatho marĩa finance bill yagĩrĩirwo gũka gũcenjia no gũka kũgeria gũcollect birioni igana kana birioni 200 already nĩ tuonete na mũndũ wothe wanathoma kĩndũ gĩtagwo economics kana accounts nĩoĩ he handũ hakinyaga ĩtagwo labaka gwakinya hau no ũgeria gwĩka atĩa o ũrĩa ũrongerera magoti noguo ũrongania magoti manini tondũ rĩu magoti nĩ makinyire mũico na ingĩenda moving forward twĩtĩkanĩrie atĩ rĩu tũtiagĩrĩirwo gũkorwo ithuĩ tũgĩciria ũhoro wa gũtarget wa Kenya rĩngĩ na magoti mangĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora Kenya rĩngĩ na kũgeria kũmongerera mũrigo tondũ mũrigo ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ na ngwĩciria nĩkĩo ũrathiĩ ũkĩona tũkĩũranwo ithuĩ andũ arĩa maiguĩte mũrigo ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ na ti ithuĩ tũhũraga ciaca twĩ gũkũ nĩ Wanjikũ na ti ithuĩ tũrathiĩ kwĩra Wanjikũ ũrĩa kũ Wanjikũ nĩwe ũraria na kanua gake na nĩ ũraiguire mheshimiwa ira kũndũ mararĩira oigĩte irio cia ng'ombe nĩ iguĩte mahiũ akaugĩrĩrio nĩ andũ gũtirĩ mũndũ ũrathiĩte kũmera ugĩrĩria irio tondũ ũguo nĩguo kũrĩ na thĩna ũrĩa twĩnaguo wa werũ thaa ici nĩ gũkorwo atĩ ithuĩ rĩmwe nĩ tũrehitha andũ amwe tũkoiga ĩhĩ tiguo ũrĩa kũrĩ nĩguo kũrĩ na Mũkenya harĩa arĩ rĩu nĩ mũnogu na ti Mũkenya wa kĩrĩma nĩ Mũkenya tondũ ngwĩciria na inyuĩ gũkũ mũngĩthiũrũrũka studio icio nĩ mũkũria andũ othe mamwĩre abotiga hanini no ũhĩtĩrie mũno abotiga hanini muthuri ũyũ kũhũthĩra kiugo maheni muthuri ũyũ my small brother wĩtagwo KK kũnjĩra nĩ ndĩrahũthĩra kiugo maheni nĩ ekũhĩtĩria mũno na nĩ ngwenda put back to the finance bill copy rĩu ndĩragĩra copy arore TV ĩno oiga hatirĩ handũ matumbĩ magwetetwo arore TV ĩno na tũmũchallenge na copy na tũmũchallenge na the originator ya close area ĩhutĩtie matumbĩ tondũ nĩ ũru mũno mũndũ oke haha ahane ta arenda kunyonania ta ndĩ mũndũ wa maheni kana ta itarĩ mũũgĩ tondũ ndirĩ mũritũ na wakerĩ niĩ gũtirĩ ndawa nyuaga tiga supplement ya kũharĩrĩria nĩ ũndũ wa menopause no ndĩragĩkũra gũtirĩ ndawa ĩngĩnyuaga koguo nĩ ũkũnyita kũwĩthithũra reke twambe tũthomerwo matũgũ ma mohoro na wakandũ wa nitũ tũcoke na ikereka rĩa mũthia rĩa ndereti
Roiro Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Roiro Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Roiro Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Ragia, ni gwite Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Iguo kũrĩ. Basi andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndĩgwa nĩ magũthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega buhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111. Kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Mahoya marĩa makuire na kũgurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z gũtabanio Nairobi. Let us not be so reckless in our speeches. Politically, anywhere where you are, don't be so reckless in your speeches. We have a way to talk about it. Tuiguane, tuonanie rwendo, tunyacamanie, tukorwo twina urumwe bũrũri na mathĩna macio mwĩnamo no maitũ tũgĩikara tuiguithanie. Kanitha kũria thirikari ĩreke wĩyathi wa kwĩyaria ũthege gũkũ bũrũri-inĩ. Na MCA wa Gũthukio Nyandarua Beth Wahĩto gũkwĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Naivasha. Nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. This is the comfort of a mom's hug. Nahi ni Molfix Spans comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Experience next-level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss, all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
tikere karia muthia ria tabarira ya kirindi na mheshimiwa Gathoni wa Mucomba we no uma kiharo rikia niguo tha tuigire kwe DMM ngwaragia horo wa excise duty na ndoiga atiriri uhoro wa maratathi maya mheshimiwa aroiga uhoro wa packaging papers ri aroiga kindu giothe every paper that is used for value addition ya macani na kahua no ni ndarora maratathi maria listete ri item by item ri atangikorwo hihi agikirie a blanket ya kuga any paper ateko define ri ni ndionire maratathi macio aragweta dio monire no akorwa kiugire atiriri blanket ora mundu angiuga atiriri ngimeo kuruga na kiria giothe mukuria ni ndariha no kuringana no gwa ratariria ri ni ndarora item by item ya indo iria mathengagiria igoti ciegie macani na kahua packaging value addition ni ndionire na ni ngwenda twarie hana twarie sararuku mheshimiwa kuria finance bill ira ndaregire ya 2023 2024 ri tuoka hatwarie horo wa macani na kahua na value addition ri President Ruto etiri andu a packaging a macani na kahua State House na nie ni ndi network ciakwa tondu ndaturaga guku Inoro njaragia horo wa macani na kahua meto State House mathia kwaririria uria meguthengerio igoti 2023-2024 makiria na makenyua na makirwo inukai magoti macio mothe maramuhinyiriria nituguthengia na nitukurora na president akihurira Kimani wa Icung'wa akimwira andu a macani na kahua twarikanira muthengie no riria finance act ya 2023 ya safirwo every other tax mereirwo State House ni athengio yariho getekia andu aya matiikirite igoti thini wa finance bill ino riria ngona the final document iria koima kwa Kenya metawa printers Kenya printers Kenya Gazette riria ngona the final copy ya act niguo getekia maundu maria mothe matwiriire haha ni mama good tondu uhoro wa kutwiraga ni twathengia for example tariu Kimani wa aratwira atiriri haha ati irio cia mahiu ni itigwete ni ikugwa kana ni mathengete igoti niguo atwira yes for sure aremi moya atiriri gutire kugwithirio tugwitheirio tondu nduri uratwira atiriri nigetha cotton cake iria nguraga thika thie njuge ni nyone ni gwithitio ni atia mekite you see there is a difference between kwandika theoretical na gwika practical heno tiganu munene muno aremi amero maraigiririe mujumbe kou riria ararugamia aroiga ate your excellency ni ugwithitie irio cia mahiu mararakara tondu nio maguraga every day magathimirwo na kilo makamenya ni uhoro wa makani uhoro wa maheni kana ni Gathoni uraria mahaka ndaria maheni ri murimi tondu ni urutaga the last coin agathia kagura irio cia mahiu ri murarega guthikiriria murimi ucio niki tondu ucio niwo gukwira uma angikorwo Gathoni ndararia ma Amen thengio wa weru thini wa mawatho maria mahitukagio o mwaka na ti bũrũri wa Kenya wiki ni hakuhi mabũrũri ma thĩ yothe ri no watho wa budget watho wa finance bill na watho wa appropriations o mwaka to Kenya wiki mabũrũri mothe ma thĩ yothe nigetha tuke na finance bill ri finance bill ndikoragwo no horo wa igoti ikoragwo yathirĩire njĩra iria thirikari ikuhuthira nigetha yunganie mbeca revenue raising na nigetha tukinye hau thirikari ihete kuga turenda kungania mbeca ici ri yambaga gukorwo ithondekete budget na guthondekwo kwa budget wa weru budget ya mwaka uyu ungi turathie mweri 30 wa kanana mwaka uyu nirio kambiriria guthondekwo na koguo ni hari bata ithuĩ tũrĩ ũhoro-inĩ wa guthondeka watho ri tutaririe andu aitu rugendo ruria tugeragira nigetha tugigakinya guthondeka budget na finance bill na nigetha tukamera atiriri akorwo ni uhoro wa ngirigaca ri hari ndereti yambagiriria mweri wa kenda nginya mweri wa keri kuhitukira cikaro
ciĩkagwo nĩ National Treasury kana Ministry ya Finance ĩgĩthikĩrĩria sectors ngirigaca, maĩ, energy, mabarabara, gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ. Twambĩrĩrie ndereti hau. Angĩkorwo tũtikwenda kuongerera mbeca iria thirikari ĩrongania rĩ, ũmũthĩ no nginya tũthiĩ bajeti-inĩ itũ tũrie atĩrĩrĩ na ithuĩ ĩnamo maũndũ marĩa tũrabatara nĩgetha tũkũrie bũrũri witũ rĩ, tũkũmeka atĩa. Wawerũ ũmũthĩ rĩ, harĩ bajeti itũ rĩ ya bũrũri rĩ, mbeca cia kũrĩha mĩcara na kũrĩha mathirĩ irĩ igũrũ, ũndũ atĩ o mwaka rĩ, kĩgĩna kĩrĩa kĩratigara gũthiĩ harĩ ũkũria wa bũrũri witũ kĩrathiĩ gĩkĩnyihaga. Ndereti ĩyo no nginya tũmĩgĩe nĩgetha tũkinye kũiguanĩra nacio mbeca iria tũkũngania rĩ atĩa. Tũraria ũhoro wa economy gũkũra na ũhoro wa mawĩra kuoneka. Gũtarĩ na economy ĩrakũra rĩ, gũtarĩ na development rĩ, ndamo maũndũ maya tũrenda makuma kũ. Wakwa wa mũico, thirikari yarĩkia kweheria VAT ĩtue kĩndũ zero rated, ona yaheana subsidy, thirikari ndĩthondekaga iria, thirikari ndĩthondekaga irio cia ng'ombe, thirikari ndĩthondekaga mũtu. Iganda rĩ, arĩa marathondeka indo rĩ, twagũithia VAT yeherio rĩ, thogora wa kĩndũ kĩu rĩ wagaga kũgwa na gĩcunjĩ kĩu kĩa igoti rĩeherio nĩkĩ. Ĩyo nĩ ndereti ĩngĩ arĩ nginya tũgĩe nayo. Good. Ndenda rĩu tũtirihe raundi ya mũico na tũgĩtiriha mweci rĩ, tũcokie maitho na thutha. Last year kiumia gĩkĩ tũraingĩra nĩkĩo rĩu Akenya marĩ na marakara. Kiumia gĩkĩ marauga tũrambĩrĩria na ndereti ya atĩ kwahota gũkorwo na andũ kwĩyumĩria makĩririkana maũndũ marĩa mahanĩkire thutha ũcio. Na no tũrona bado nĩ ta gĩthomo kĩu gĩtaingĩrire makĩria atongoria aitũ na njĩra ĩgwete, maũndũ marĩa Akenya mendaga mathingatwo ũgĩtiri hamwe. So wa mbere nĩ kuga atĩ ihinda ta rĩrĩ mwaka ũcio wathire rĩarĩ ihinda rĩa kĩeha mũno kũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na kũrĩ amwe aitũ ta atongoria, tondũ nĩ njuge niĩ ta nĩ kĩũmbe nĩ ndathire hathara nene mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkire hĩndĩ ĩyo. Na thutha wa gwĩthuthuria ngiuga hena maũndũ maingĩ mũno Akenya makoretwo matiataũkĩrwo nĩ ũndũ wamo, na gũkorwo kwĩna propaganda nene mũno yarĩ kuo, na propaganda ĩyo nĩ ĩrageretio ningĩ kũrehwo thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Tondũ ũngĩkĩririkana kũrĩ na propaganda ĩretwo nginya kwĩna magoti marekĩrwo, macini iria ciraciarwo, kwĩna magoti macoketio mohoro wa ngari, kwĩna magoti macoketio ũhoro wa mĩgate, kwĩ magoti macoketio ũhoro wa maũndũ maingĩ. No nyambe gũcokeria ngatho wa Kenya tondũ kwĩci ihinda rĩrĩ kwĩna more public awareness ya maũndũ marĩa tũrathiĩ ũhoro wamo. Na njokerie gĩikaro gĩkĩ ngatho tondũ ngwĩciria after big argument nĩ twandĩkanĩra maũndũ merĩ. Wa mbere atĩ gũtirĩ igoti rĩothe rĩongererekete thĩinĩ ũhoro wa matumbĩ na rĩtirĩ handũ hothe thĩinĩ wa finance bill kana thĩinĩ wa riboti itũ. Gũtirĩ magoti mekĩrĩtwo thĩinĩ wa ũhoro wa ndawa na gũtirĩ igoti rĩrĩkĩtwo nginya thĩinĩ wa watho ũrahĩtũkĩrwo thĩinĩ wa mbunge ũhoro wa ndawa. Na koguo nĩ wega atĩ with time nĩ tũtuĩkĩte Akenya a gũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. No njuge twĩ ta mbunge na twĩ na thirikari ya Kenya twĩ na jukumu nene makĩria ya gũthomithia Kenya ya mũhoro wa maũndũ maya. No njokerie ningĩ ngatho atĩ for once thĩinĩ wa maũndũ maya mohoro wa zero rating na exempt matinambia mwaka ũyũ matuĩre kuo. No rĩu thaa ici twĩ na Akenya across the country arĩa mararĩkana na makauga atĩ what is the difference between exempt na zero rated, ona andũ arĩa matathomete ũhoro wa mathabu no cio ũndũ wa bata mũno. Na njoke ndike kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa finance bill ndũkamĩrore peke yake ũtekũrora ũhoro wa budget. Budget ĩno ya bũrũri wa Kenya ĩrĩa tũrahĩtũkirie mawatho merĩ wiki ĩno,
twatukirie finance bill na turahitukia appropriations bill haya mbeca cirathiĩ kũ nyambe njuge ũhoro wa mbeca iria ciragiaga akenya mũno cia Mau roads barabara ĩtagwo lot 1A ya Kiambu nĩ hetwo mbia barabara ĩtagwo lot 1B ya Kiambu nĩ hetwo mbia barabara ya Mau ĩtagwo lot 2 ya Murang'a nĩ hetwo mbeca barabara ĩtagwo lot 2 ya Nyeri nĩ hetwo mbia dueling ya kuma Keno gũthi Maua nĩ hetwo mbia thĩinĩ wa education ndĩkĩ hau tondũ ndaiguire mũtongoria ũngĩ akiuga atĩ gũtirĩ mbia cietwo thĩinĩ wa education mbia iria cietwo thĩinĩ wa Ministry of Education 22-23 yarĩ billion 567 23-24 yarĩ 689 billion 24-25 yarĩ 676 billion na 25-26 nĩguo twĩna budget nene mũno ya gĩthomo ya 702 billion shillings. Rĩu ndikwenda kũrenga chairman no ningĩamũrenga hau halo tu tondũ ũhoro wa Mau ndĩũĩ like the back of my hand na no ndĩmwĩre mbeca iria marekire lot 3 tiri ũndũ ingĩka na ngwendaga kuga ũndũ ũrĩa wĩho na ithuĩ chairman tũngĩenda bara ĩyo yakũ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire no tũkoretwo tũkĩrwo nĩ tũrekĩrĩrwo mbeca last year nĩ twageretie gwĩkĩra mbeca rĩrĩa chairman yarĩ ndĩndĩ chairman wa budget na nĩekĩrĩte ciringi bilioni 5 igĩcoka ikĩeherio ciothe na cieherio tũgĩtigĩrio milioni 100 na already contract ũcio ena pending bill cia over a billion so ndiũ harĩa tũgũthiĩ na bara ĩyo ũndũ ũngĩ ngwendaga kũgweta na werũ no wagweta wega kiumia gĩkĩ kĩna thĩna tondũ nĩ kũrerwo nĩ gũgakorwo na mahoya mweri 25 na kũririkanwo maũndũ marĩa mekirwo rĩrĩa twakorirwo mbunge nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga thirikari ĩno itũ nĩ ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mũkenya tondũ thĩna ũrĩa twĩ naguo ũrĩa mũnene mũno thirikari ĩno nĩ yahingire matũ ndĩthikagĩrĩria mũkenya na nĩkĩo ũrona o aria Wanjikũ ahinyĩrĩrĩka ageria kwĩruta kũiga nĩ hinyĩrĩrĩkĩire gũtirĩ mũndũ ũramũthikĩrĩria nĩkĩo ũronire mũthigari akoya mũcinga akaratha mũndũ akĩoyagwo nĩ kamera ko thirikari ĩno nĩ ĩrathikĩrĩria andũ nĩngĩ ciĩko ta icio citiagĩrĩire gwĩka wa mũico tukiaria ũhoro wa development gwenda gũcorrect kaũndũ kanini kerwo nĩ DMM thirikari finance bill ya magoti tondũ thirikari ndĩrĩ biacara ĩngĩhũra gatiga kũngania magoti ũguo gĩthondeko ĩkoragwo ya kũnganio magoti mwaka ũyũ mbeca cia development ronire tarĩ ciringi bilioni 700 bũrũri mũgima na ũngĩrora mathirĩ marĩa twĩ namo ma pending bills ndiĩ ũndũ ũrĩa ũgwĩkwo bũrũri ũyũ mwaka ũyũ wĩgiĩ development na ngũhoya thirikari ĩno nĩ ĩgwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria ũhoro wa thirikari gwĩkaga maũndũ na gĩthũri nĩ ũhoro warakaririe ciana ikiumĩra bara na igĩkua na imwe ikĩũra na itirĩ cionekana na niĩ tondũ nyuma Gĩthũrai ndagĩka ĩno na nĩ nyuma na anake nĩkĩo ũrona njĩkĩrĩte nguo cia mathako nyuma mathako ngwĩtĩtwo nĩ mwanake mũnini wĩtagwo Shaban kũrĩa Gĩthũrai Rũciũ constituency niĩ ndathikĩrĩria ciana icio irio na mathirĩ ciĩna ruo tondũ imwe ciacio nĩ cioragirwo ingĩ itũraga Kenyatta icurĩtio magũrũ no marona TV-inĩ na makona social media ciana ikĩũragwo nĩ borithi niĩ nĩ ndĩrathire kuona mwana ũcio ũrarathirwo kũrĩa Kenyatta ũretwo Boniface Kariuki na reke ngwĩre ciana icio ciĩna ruo ũhoro wa thirikari kũrehaga mawatho na gũtindĩka kĩa hinya tarĩu reke ngwĩre ndagĩka ĩno tũraria nawe arĩmi a kahũa mena mathũgũta ũrĩa ũtarĩ wona tondũ kũrĩ na watho ũratindĩkwo nĩ Oparanya wa DSS direct system payment settlement system DSS na watho ũcio Oparanya okire Kiambu Ndumberi tukimwĩra tutikwenda agĩthiĩ Nyeri akĩrwo andũ matikwenda agĩthiĩ Kĩrĩnyaga makĩrega rĩu ndĩraigua mweri 18 nĩ marenda kũhĩtũkia watho ũcio kĩa hinya mũrĩmi ũcio ũtarenda DSS tondũ nĩ kũraga society na nĩ kũmagiria mathereme ta society na wĩiguano wao rĩ nĩkĩ kĩratũma mũmũreherere watho kĩa hinya tarĩu rĩ reke ngwĩre mathũgũta na igũrũ mũno na kiumia gĩkĩ kĩranjĩrĩria kuma Monday to mathũgũta ma ciana icio ciĩtagwo Gen Z ona ithuĩ ateti rĩu twĩna mathũgũta ta niĩ ũmũthĩ ngũreheirwo mĩkora ĩna mĩtĩ yũke ĩhũre ũgwĩciria andũ arĩa mathuraga maroiga atĩa maraigua atĩa mathũgũta nĩ marakara mathũgũta manene maigũrũ mũndũ ũrĩa thurana wa Mũcomba na wa Mũcomba mũthigari ũrĩa mwandĩke nĩ thirikari ona ũmũthĩ thĩinĩ wa mbunge rĩ tũrĩ na mbunge marĩ magoti-inĩ tũraga kuga ithuothe tũhana mũmbunge ũcio ũrĩ igoti-inĩ nĩkĩ no athiĩ athitangwo rĩ akinyaga harĩa mbaũ erĩ wiki onake mũthigari rĩ eka mahĩtia rĩ tũmuoe arĩ we wiki tondũ gũtirĩ handũ mũthigari ũcio rĩ ararũgama akauga niĩ nĩ ngiuma station ĩrĩa ndaumire rĩ OCS anjĩrire ndakora mũndũ harĩa rĩ ndĩmũrathe Wawerũ harĩ
mundu wetagwo George Floyd kuria US mundu uria moiro wakinyitwo ngingo muthigari uria wamurangite ri oirwo ari wiki na gukigia na nginya na maundu ma I can't breathe na gukigia na Black Lives Matter ihoya riakwa ri umuthi ni ndina mwanake wetagwo Daniel kuria Nyeri warathirwo agitinio kuguru hindi ya maandamano umuthi ri kiririkano ri twikaga iririkano nyinga muno ona kiririkano kia bomb blast ndenda kurora aruna yakwa haha na maitho ndimwire atiriri ni tweherere kiririkano giki anake Gen Z marenda kugia nakio ithuĩ nĩ ithuĩ na arĩa mekĩnyata matarĩ marĩhĩrwo mbirũ arĩa matarĩ marĩhĩrwo mbirũ Kenyatta nĩ ngatho nĩ kũgemia tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ na tondũ andũ nĩ menda panel ĩno rĩ ndamũhoya na gĩtĩo ndamwĩta mũkĩrutwo ario tetie mũgetĩkĩra gũka o ũguo mũrĩ sawa sawa na mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o-inĩ wa ũmũthĩ gĩa na ũtukũ mwega njĩtagwo wa werũ wa Nyambura. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable